Thengi muno meroni wa DJ MacD TV ni ngetwo MacD na guku ni kwa MacD TV. Riu guku ni tuoka na ni ndakena na uria murathi muhonete na mugathi mumenyete kuria wega na mugaikara na miri miega na mugaikara uria ndagitari aratwira tondu twiraga tuikara uria Ngai endete no ti uria twendete tondu wira witu ni kuria processed food yaga kwina andu ciothe kuria kindu giothe urenda kunywiria kuria micabaci kuria mikorogo maundu macio tigana namo ni tondu mikorogo no ikurehere thina micabaci no ikurehere thina ngano no kurehere thina no haicie pressure yaku no kurehere sukari mirimu mingi ya kwiyendera koguo ri nikuo twoka ringi kwa nutritionist James Njuguna himself na arora metha yake omuthe ni agema twambia na kindu gitagwo Edmark hana tutariria kwina reishi kwina cordyceps kwina ashwagandha kwina etagwo boy one fiesta kana ni boy one ni agutwira no ciwe muno riu no gutare ndataririe ni guku njuwe kindu gitagwo aloe vera powder ona eno i haha by the kiruma gitagwo aloe vera kini kiruma iki no he nguku ihone homa ina ukanywa ikorora kwaja he mukorora ikorora ukamenya nguku cia gwito ni cikororaga na ni ciatigire kuma ndabi kwa ndagitari Iyo tia aloe vera ni spirulina. Sio. Ndathoma kindu ndanyita kingi. Ndagitari. Spirulina. Ni riu aloe vera ni wena. Twaya nguku cigekorora. Kokora ya nguku hau. Takimonererie nigetha mone. Riu ni aloe vera. Aloe vera. Riu iki ni kiruma gigathio. Thank you. Riu ndiko ni gukinya hau nigetha riri. Ndagitari nake atutwarithie. Na nona by the way video irengi iyo turekirire iragi horo wa kindu gitagwo clot. Thakame-ini kana mikiha-ini clot nayo ke hakiri nayo ke kore kungi kundu guothe na igua nginya no katia nginya no arwara kana no agea na stroke kana no akua ani uru muno by the way wega tondu ni mende kona na maugaga gutimakanagia uria gutura ta uria gekatia wathiko ugu ikara wega ugakua kahoro horerete wega ikukiumanite na mwathani no tigia kwireherera we no gio ni thi no gio no gika kundu kuriku kundu guku. Thank you ndagitari karibu sana. Karibu sana. Ni ngugwa ko mahunjiri omothe no ndakiona tondu twe haha nae ni gutuhe horo uyu makiria. Riu wiki yaku ikoretwe hana atia? Wiki yakwa ikoretwe iri njega muno. Ndathime wiki njega. Ngoretwo ngikiona Ngai. Amen. Riria ukona maundu magithie wega ri ucio etagwo Ngai. Na ugagikora ati maria tukiriganite no wangora. Na wangora ndi mugima. Aragora nginya ndurakora. Ona ndire homa. Ndurakora. Ona ndi mugima. Kugo ndirikiaga undu wa gukira Ngai ni thengiu. Amen. Ona riu ningi gukuona nawe. Uragera kundu kuri na andu arwaru no ugacoka ugakorwo ati ona ino wakinya. Amen. Na ugima wa mwiri. Ni wega gucokagia ngatho tondu gucokia ngatho ni gutumaga Ngai akene. Niguo. Ona ucokeirio ngatho ni undu wa gwika wega ni wiguaga wega. Niguo awe muke. Koguo ona Ngai we mwene ni akenaga. Gwiciria umuthi tugukorwo tugikiaria uhoro wigie irio cietagwo makunu na tugucoka tugikihutia hanini mwena wa gacukari tondu tutingetiga hau tondu hau niho harahutia andu hahinyagiriria andu na gukorwo gikiaria ndeto igie ugima wa mwiri tugaga ugima wa mwiri mwega korwo ari kirathimo na andu magikorwo mari na ugima wa mwiri mwega no mature matuko maingi muno gukuthi o nginya andu magakinya handu marandurage Ngai gikanirwo na mundu akira Ngai yanga ni ndurire muno ni riu ni njikarire muno ugigitura uture nginya mboeke ni gugitura na gutire mundu wendaga gukua tiga gikuge giuka koguo kiria kibata muno ni uhoro wigie mundu ugima wake wa mwiri ucio niguo ungikorwo kira andu kana we mwene kana ni uguikara tondu na mundu uragua ri ni ambagaria kwigaya acuthiria maundu maria arona ri na dalili ri na wisdom ri ageta andu ake akamera riu ni ndirenda twaranirie tondu utakua ri ni athiaga ugeni koguo ona mundu urakua ni onaga dalili tondu hethitu maundu wonire no cio ngi wakuire riu history tutiregana na history tutireganaga na science na tutiregana na kindu gitagwo basic common sense ni ati ugiciria na meciria maku makiruta wira wega no nginya ukorwo ugiciria no kona kwiragwo mundu mugeni agikagia maitho kabere koguo uhoro-ini wa kuiga ugima wa mwiri wega no tutwikire andu a kuria wega na twage kuriania njugaga mahinda maria korwo no uhote gucera thiini wa thakame no cere ku tubarabara tu twa thakame nitwo twetagwo tumikiha
hindi yo niguo ngi understand kire gikoragwo githii na mbere mahinda maria uraigua ngoro yaku ni rahura niguo ngimenya ngoro kumbe huraga tondu wa gutwara mitherethi eno ya thakame ni minene na ni kuri minini na kuri igitwaraga muico na iria ikinyagia muico ni tumikia tunini muno na tuothe no twendaga pressure nigetha tuhote gutwara thakame koguo turabatara mwiri mwega na nokyo tugukorwo tukirora atiriri mwiri witu ri tugike improve immune naki immune ingiikara wega atia ni atia mundu angiikara aiguage hindi ciothe ena hinya ni atia mundu angiikara ona warwara homo muthi ri rucio ukaigua wi muhonu gutiri kindu kiega uguo ukaigua ati hindi ciothe nduratinda ukihura hura murango wa thibitari kana kuhura hura we urenda guthondekwo na riu ningi mundu akurwara umuthi rucio ni urwarire anga waruga thikũ igĩrĩ no nginya ningi woneke ningi ni uhanyukirie riu tumaundu tatu ni turoiga turore mĩĩrĩ ĩno itũ tutige gukinya kuu kaba tukoragwo hingiria ongokorwo ni busy angakorwo nduri muciĩ wi kanitha kana kamucemanio kana tumucemanio turi gũthia twega twa gwĩteithia andũ andigua na arĩa angĩ na koguo nikio tugukorwo tugikihutia makuno makuno makoretwo mekuo na China ni moe horo wa makuno muno na ngwe cia China hiyo ni kuonga guturaga andu miaka mingi muno magatura miaka mingi nginya mundu agatura akarigwa kana ucio ni agakua tucukuru na tucukuru twititwo tuguka uri omoyo koguo horo-ini wiku na baithe tauna meguku nginya turaigua ati mucene he mucene okuire na maikara muno koguo gutiri ati uhoro wa gukua andu ni maturaga miaka mingi kuri andu maturaga miaka mingi na ngwiciria mungenda andu aria maturite miaka mingi thii mucere matura macio ma China ku ni mukora andu no iyo ciao hakuhi gicunji kinene ni makunu ku ni kuriagwo makunu muno na nokyo turenda umuthi muthenya wa muthi tukorwo tugikiarora na nigetha muthikiriria wi hari uri waigwa ikunu rirendio na hau barabara no wega kuri ikunu na mikawa itu ni endagia makunu mikawa kuri mikawa ungithi uge ni urenda makunu no ureherwo makunu koguo nikio tugukorwo muno tugikingira na nigetha tukirorende tweno na nigetha tukitonye tukimenye niki giki makunu ni dawa na moikaine ona andu acio a China ta dawa koguo riria mundu araria makuno moikaine ta herbs kuri atacio moe ni herbs kuri moe ni herbs na ria ngi moigaga ni irio uria ithuĩ twĩtĩkĩtwo nyeni twĩ greens ati ni teithagia mwiri no riu moe ni dawa na ni irio ciao koguo makuno magagĩtuĩka ati ni mateithagia andu acio muno na magateithia na thiini na magateithia na nja koguo ngothi yaku no nginya korwo njega na thiini no nginya gukorwo gwi kwega wagorwo ni system yaku ya digestive igakorwo iri njega na ni tugithi tugikionaga giki kiratuma ciĩga ciaku ciagirio ni makunu niki makunu ni magikoragwo mithemba mingi type mithemba mingi koguo horo-ini wigi makunu togori urona haha ni turi na ashwagandha twina cordyceps twina reishi twina ngandama makunu ni mithemba mingi muno nginya rhodiora ni mithemba mingi muno no o muthemba ri ni uria ukoragwo muno thiini wa mwiri ugika kana ukiiga mundu wega koguo nikio mundu endaga gwikara ukiria makunu ma mithemba mingi angikorwo ni uri na uhoti gwikara ukiria makunu ma mithemba mingi nigetha ukorwo mwiri waku ugikiruta wira wega na riria turaria makunu maya ri riria turaria makunu ri makunu maya ni matumaga ni mateithagia nginya horo wigi hormones itu riria murakeigua ni tatumia magithia makagia na mathina twitaga hormonal imbalance angikorwo ni uraria makunu maya ri ndukikigia na nikio igua gikwira horo wa ashwagandha kana ndu horo wa mood horo wa mood ri ni hormone koguo he hormone iyo na riria mundu akirite makunu ta macio ri ma ashwagandha ri nikio kiiguaga andu mateithikaga mundu tukuhe okay no wega okay mundu agakorwo ati aria makunu maya ni akoragwo akihota mwiri wake ukigeria kuhitha symptoms nyingi iria ikoragwo igikoswo ni mathina ma riria mundu arwara riria mundu arwara ri
mundu athiaga cenjetie agwĩciria na mundu agĩgakua rĩ he maũndũ ona maticaga nginya ndagĩtarĩ ararora mũndũ koguo ici ciothe ciĩtagwo symptoms koguo nĩ mateithagĩrĩria nginya kũgeria kũhitha kana kũgeria kweheria symptoms ici tondũ na symptoms mũno nĩcio ciũragaga mũndũ koguo symptoms igagĩkorwo atĩ ona ndũroragwo nĩ mũrimũ waku we ũroragwo nĩ symptoms ũgakĩũragwo nĩ symptoms kĩrĩa kĩngĩ ningĩ makuno maya magĩkaga rĩ nĩ maroraga ũhoro wa mwena wa stress stress kana rĩrĩa warĩa makuno maya nĩ makontrolaga stress hormone tondũ nĩ harĩ hormone ndakwĩrire koragwo ĩtagwo cortisol hormone na ĩrĩa twaigire ongorwo nĩ ta kĩndũ ta ashwagandha nĩ njega mũno tondũ nĩ hotaga kũ-balance hormone ĩyo ĩgakorwo balance yagĩire hĩndĩ ciothe ikorwo balance koguo ngĩthiĩ igũrũ hanini maũndũ nĩ mahĩtana kamudi ta kau ũkũgwetaga nĩ kaga ona mũndũ nĩ egũkũrora ũru ũgũthiaga kanitha nĩ ekuga ndigũthiĩ kanitha niĩ ũkamũria nĩkĩ na nĩguo ũkĩrire tene tũthiĩ nĩguo tũgũbangĩte wega gũcenjia mũndũ agacenjia o ũguo icio ciĩtagwo ũhoro wĩgiĩ mood ũguo ndwagĩrĩire gũtuĩra mũndũ wagĩrĩire ũmũhe ashwagandha wagĩrĩire gwetha ashwagandha korwo ũrĩ na ũhoti ũcio wethe ashwagandha ũkĩmũhe koguo ũhoro-inĩ wĩgiĩ mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũkoragwo na ũhoro ũcio wĩgiĩ hormones na hormones icio rĩrĩa mũndũ aehũtia na kwaga kũrĩa minerals iria ingĩteithia kana ingĩnyitĩrĩra hormones ici cirute wĩra wega rĩu mũndũ nĩ ekoraga nĩ aingĩrire depression taguo na ũhoro wa depression ũhoro wa stress mau mothe no hormones imbalance tondũ ũngĩkorwo hormones ciaku cirĩ balance na nĩ ũrahota gũci-maintain balance ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgĩa na ũgĩtuĩka mũndũ depressed ndũrĩ hĩndĩ ũngĩigua wĩna stress ũrĩkoragwo hĩndĩ ciothe ũgĩtheka na andũ rĩngĩ no mecirie ndũkoragwo na mũtwe mwega tondũ ũratheka nginya kũrĩa gũtagĩrĩire gũthekwo thĩinĩ wa makuno maya rĩ nĩ makoragwo na kĩndũ kana compound twĩtaga adaptogen adaptogen nĩ indo iria ihotaga gũkũgitĩra kana kũ-fight na kĩrĩa gĩothe kĩngĩũkĩrĩra mwĩrĩ kĩ bacteria kĩ viral na gũtirĩ kĩndũ kĩega ũngĩhota gũkorwo mwĩrĩ waku boostĩte wega na ũgakorwo nĩ ũrĩ na compound ici cia makuno tondũ nĩ iteithagia mwĩrĩ ku-adapt stress ũgakorwo atĩ ona uma na kĩũndũ kĩngĩkũreheire stress ndũrakuwa ũndũ ũcio ũritũ ona ndũroneka ndiĩ kana nĩ ũraigua mũndũ tuĩkaga ndamakaga ona mũngĩmwĩra atĩa ti mũndũ ũcio athiĩ ũkoragwo atĩ ndamakaga nĩ mwĩrĩ wake ũhotete kũ-maintain kana hihi diet yake akahota kũ-maintain hormones koguo nĩkĩo ataramaka tondũ hormones ciake ciĩ balance ĩngĩtirũka hanini nĩguo ona ndũngĩmenya nĩwe na nĩwe ona no mũrie mũndũ ũyũ nĩwe mũraigaga ndamakaga amakĩte ona ena stress koguo nĩ hormones rĩngĩ agakorwo nĩ akĩhotete kũ-maintain balance na ici balance mũndũ ndagĩaga na thĩna o wothe na gũtirĩ stress ingĩũka ihote gũkũnyita na still nĩ ũhotaga gũ-cope na maũndũ marĩa maroka kana marĩa maragũthiũrũrũkĩirie kana nĩ wĩrwo ngari yaku anga nĩ yathecwo kũgũrũ na hau anga ng'ombe yaku anga nĩ ĩkuire anga ng'ania nĩ yatwarirwo thibitarĩ nĩ hotaga gũ-cope mwĩrĩ waku nĩ hotaga gũ-cope na stress icio ũgakorwo atĩ ona ũrĩa mũndũ ũiguaga mũciari nĩ aragio nĩ ciana nginya ona nĩ ararwara angĩkorwo hormone ciake no ihote kũ-maintainwo balance ona angĩkorwo kũrĩ na nyua ya njohi ona no amerie niĩ ndiĩ ndona ona thoguo ndarĩ anyua ndiũ ũranyua nĩkĩ na ũhoro ũcio ũkaga kũmũgia no andũ mahinyĩrĩrĩkaga nĩ kwaga mwĩrĩ wao ndũrahota kũ-handle stress na rĩu koguo mwĩrĩ wĩkorwo nĩ kũ-handle stress no nginya mwĩrĩ ũkorwo ũkĩhinyĩrĩrĩka compound ĩno tũreta adaptogens no ĩkoragwo ningĩ ĩgĩteithĩrĩria hormones kana systems cia hormones cia mwĩrĩ waku ũhoro-inĩ wĩgiĩ hormones ta cia arũme kana atumia atumia nĩ makoragwo na hormone imwe ĩ bata mũno na atumia tondũ na rĩrĩa gĩciarĩte mwana hormone ĩyo nĩ ĩtũmaga ndakagĩe na nda ongithie mwana ti atĩ tondũ nĩ aciara rũciũ ohe nda ndangĩoha ona angĩkorwo ndaranyua ndawa nĩ ekuongithia kana ona karute magego na ndarĩ ndawa atũmagĩra tondũ nĩ harĩ hormone twĩtaga estrogen estrogen nĩ ĩteithagia mũndũ kwaga kũgĩa na nda na ĩgagĩteithia ningĩ mũtumia
kuhota guthondeka iria ringi koguo ni ikoragwo na wira mwega na mwena-ini wa atumia ikoragwo iri nyingi twathi mwena-ini wa arume ni testosterone one kugaru estrogen ngeingiha muno kwi mundurume ucio ni twaruci mundurume amwe kuruci mundurume ni kwithie ta mutumia tio hau riu kwithie ta mutumia na tumauri twa mutumia no ne mundurume akiaria ukona uria mundurume ucio araria agikorwo ni muiritu wina courage ri amurore maitho ri no ambirie kurora iguru ti kwenda gwake ni estrogen ingihite no testosterone testosterone na testosterone ithi ni kuonania maundu make mothe uguo niguo mahana na agire gwiteithio mundu ungihota kumuteithia level ya testosterone ya babatire na ke mutumia de ukigia na nderu ino testosterone ingeigiha he mutumia tondu agire kanini tuteru ni tugwika atia na riu nigira mutumia uyu ri ke mugambo ri ni ekwirita muthuri koguo na gikorwo no uke oi woka gukora mutumia ri oigwe ndi kwaria muthuri oigwe kwaria ugikorwo ugicoka na thutha koguo kindu gigwitwo adaptogen ni koragwo muno igithikiriria mwiri waku na kuigwa mwiri waku ni urathie wega na igagikorwo ikiri na maundu maingi tondu kana ni ngothi ya na iguru kana ni nyama ya na kuu thiini kana na kuu thiini gwaku ni koragwo igikimonita ja na ikamonita thiini ku maintain ugima wa mwiri mwega riu ningi uhoro-ini wigie hormones ici kana system ya hormone tondu nacio irio rikirutaga wira ni kuri na thyroid na thyroid anakwira nayo ikoragwo ikirutithania wira kana ikoragwo ikiwaka na hormone makiria ma kenda thiini wa mwiri wa mundu na riria ina thina ni ukuigwa mundu ringi ni aheha maguru na ringi akiheha maguru agakirigwo niki na no ahehe maguru andu mecirie ringi ni thakame itaragicera wega tondu hormone iyo ni ikoragwo ikiruta wira muritu muno na nikio uigwa yendaga kuria na yaga kuheo irio cia kuigana ugagikora ati mutumia ni age na mathina magitiganite na koguo koguo mutumia agagikorwo na thina kana muthuri agakorwo na thina koguo uhoro-ini wigie thyroid iyo yendaga irio ingiaga irio thina wa thyroid either ni kwaga irio gitumi kiria kingigwetwo kigima ni kwaga irio koguo ndirona irio cia kuigana na ndikiriaga kindu kingi iriaga iodine na iodine ringi ni gukiheo ni ukukorwo ni uriaga cumbi wega na cumbi ukorwo wina iodine no ukorwo nayo minerals cietagwo selenium na cio ndurahota kuona wega koguo iodine ino ikarema gukonvertika into thyroxine na thyroxine nicio irio hasa cia thyroid koguo no nginya ukorwo ni uraria iodine na ukorwo ni urakiria selenium na selenium ni ugukimiona thiini wa green vegetables kana thiini wa nuts iria twitaga Brazil nuts koguo Brazil nuts ni koragwo nyingi na ni koragwo nyingi selenium na ni gukota guteithia undu uria ngwendaga ukiuga uhoro-ini wigie hormone uhoro-ini wigie hormone cia arume no ithie thi angikorwo mundu ndararia makunu na to makunu ona thiini wa vegetables ici turiaga ciothe ciriona compound ici irakirogotwo ni makunu tondu naguo ni mumera no urakigucia kuma tiri-ini koguo riria twiga mundu arie dark green vegetables urie legumes urie greens compound icio irarogotwo ni makunu adaptogens ona cio no gucikora kiria cigikite thiini wa irio icio cithi kana level iyo koragwo ithi ukira uria ungikorwo ukiria mumera wa mushroom koguo ni wega kuriaga makunu wi mundurume na nigetha
ongorwo ni hormone teo ya testosterone ikorwe igikiambatira ni guteithia kwambatira na wakorwo uri ona mutumia onawe ni ugukorwo ugiteithika uhoro-ini wa ku balance hormones na andu aria muno mariaga makunu kana andu aria mariaga mushrooms na especially ona ashwagandha matigia na mathina macio ma hormonal imbalance kana ukaigua mundu ni arakibatara guteithio nigetha ahote gukiboost gukiiga hormone ciake wega. Koguo riria wekora wi mundurume nduraigua wina mayuta mundurume ni urabatara gukietha makunu kana ni urabatara gukietha adaptogen nigetha iguteithie kuelevate level ya testosterone wi mundurume na testosterone gutuma ukorwo wi mundurume mukinyaniru na mundurume kinyi ngwiciria kiugo kiu ni kiega. Na riria wakiaga wona dalili tuge for example mutumia ni arona na nderu kana mundurume nake ni arona ena tumauthi twa mutumia riu hau niho mundu agirire gukirora ukamenya ni urabatara gukorwo adaptogen iteithagia miena yeri koguo wi mutumia hormone ciaku igakorwo ikirorwo wega na nikio ndakwira ni ikoragwo ikirora nanja na igakorora na thiini wi mundurume kona wi mundurume maundu maku na mauthi makahii mothe ukiri namo na ugagikorwo ugigitwarana wega na adaptogen na adaptogen ici ni muthemba uriku kana adaptogen ni ki giki kindu kia mbere ingienda kuga ni kindu gigwitwo makuno ni mari na adaptogen na nikio raigua riria wakinywa makuno na gwiciria ni uramona wega riria wanywa makuno ni uragia na uhoro wa kuongerera adaptogen mwiri waku na gutire kindu kiega adaptogen tondu no waigua ikaraga ithikiriria mwiri waku na igaikara irangirite ahana watchman wa nanja na wananthiri-ini koguo ni egukugitira ndwari mithemba mingi muno na no akuhotanire kuma kwi ndwari ungikirwara koguo ashwagandha ni njega muno na ni imwe igumo nyingi thiini wa kundu ta India na India igitumikaga ta dawa uria ngithie chemist witie dawa koguo andu acio moi ino ni dawa yao no andu a guku kiria ni mamakagiria ogo ni andu a Africa matiui ati ni dawa ona kwi mundu kuria riu makunu mariagwo no kuri andu aria moi ma na andu aria moi ma riu ungithie mu China ni egukwira ashwagandha niki ungithie mu India no akwirire icio nicio dawa iria tunyuaga nikio mutatuonaga chemist nikio mutonaga thibitari ciao itari na andu aingi koguo ashwagandha ni makunu mamwe moikaine muno ona mari ngumo muno thiini wa matura macio tugwita India na andu acio maoi ta mamoi ta dawa ona Africa kwina andu aingi muno aria makoragwo muno makihuthira ashwagandha na maya ni megutuma ashwagandha ni gutuma ukorwo aiko ni ukoretwo gisava anxiety maya ni meguguteithia kwehera thina-ini ucio maya ni meguguteithia depression ukikorwo ina mundu wina utuikite depressed mundu uramenya ni asavaga depression muheage ashwagandha rucini na hwaini na ni ukuona thina ucio ni uguthira we muthuri ukikora wonete mutumia waku atindaga murakaru ati ona hindi ciothe ona akiariria mugeni waku aramwaririe murakaru we ukira ginya mugeni ni mutumia kwa inde muwi akoragwo na uru mwingi muno rucini muhe ashwagandha wa muheno ni kuhota ku balance hormone iyo twitaga cortisol na cortisol ne ya balance wo ukurigwo kana niwe na ugakionaga mood yake ni njega tondu cortisol balance ni tumaga mundu akorwo mukenu na agagikorwo ati ndarakiingira mogwati-ini ma kuingira kuigua ena stress kuigua kuri no ndu uramutanga tondu riria cortisol balance generally ni tumaga ona immune yaku ikorwo ikiruta wira wega ona gukugitira kuma kuri mirimu koguo ashwagandha ni makunu maria muno ingimekirira ndimekirire ta namba imwe dawa namba imwe no na irio hatire side effects yes ni irio wa mbere ni meko boost immune na ni ugukora ungihiuhirio tumai hau
Ũngĩhiũhĩrio tũmaĩ hau no ũheo ashwagandha na nĩ gũkĩigua rĩa gĩcamaga nĩ njega mũno. Ashwagandha kwenda rĩrĩ kwenda mũndũ wothe. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ makunũ nĩ ũhoro wothe, nĩ ũhoro wĩgiĩ science na nĩ ndĩmwĩraga science ndĩagia maheni na nĩ maũndũ makoretwo magĩkwo research na magagĩkonania atĩ gĩcunjĩ kĩa 88% nĩ gĩteithagĩrĩria andũ kwaga mũndũ gũkora na kĩndũ gĩgwĩtwo fatigue, nĩkanuanaga mũndũ kũigua na fatigue, gũtuĩka stressed, kũigua wĩna depression. Ũngĩkorwo nĩ ũhũthagĩra ashwagandha gĩcunjĩ kĩa 88%, ũguo ona na 12 ireherio hau atĩ andũ acio matingĩkora marĩ kategori-inĩ ĩyo. Koguo gakĩona atĩ no ihote gũtũma andũ makorwo marĩ healthy, andũ mararuta wĩra na matirarakara, andũ maraikarania nyũmba matirarakarania, ona ciana nginya na family ũgakĩonaga andũ acio marĩ na ũhoro ũcio wa gũkĩnyitana na ũhoro wa gũkĩruta wĩra. Koguo ashwagandha ĩgagĩkorwo igĩkĩoneka nĩ ĩteithagia na nĩ wega kũhũthĩrwo na no ũmĩhũthĩre anytime, na wage kũmĩhũthĩra rũcinĩ, no ũmĩhũthĩre hwaĩ-inĩ, weherie macai maya twendete mũno, ũhũthĩre ashwagandha, wone we wendete cai ona nĩwe ũrakaraga mũno. Warĩkia kũnyua cai ndũcokaga kuona rĩngĩ andũ tarĩ andũ, ta tũmĩra ashwagandha, wĩhe kiumia angĩkorwo nĩ ũrenda kũ-prove atĩ ũguo ũndũ ũcio ndĩraria, mwethe mũndũ ũrĩa mũrakari mũno, ũrĩa ũĩ atĩrĩrĩ nĩ oĩkaine ona ndendaga gũcogothwo, ta mũhe ashwagandha no mũconvince gacai gaka tũranyua rĩ kena cukari rĩ, ta nĩ twambe tũtige tũrore wiki ĩno ĩngĩ tũrore kana nĩ tũgũteithĩka. Wambere ashwagandha nĩ gũthondeka brain ciaku, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkorwo gĩgĩthũkia brain, nĩ waigua nĩ ĩrĩ na compound cia kũrangĩra mwĩrĩ waku. Kũrangĩra mwĩrĩ waku nĩ kuga atĩrĩrĩ, cells cia mwĩrĩ waku nĩ nangĩre, well protected. Adaptogen nĩ compound njega mũno ĩ-protectaga mwĩrĩ wa mũndũ atĩ gũtirĩ kĩndũ either ĩ bacteria kĩndũ kĩũru kĩngĩtũma mwĩrĩ waku ũthũke gĩtingĩhota kũingĩra mwĩrĩ waku nĩ ũndũ wa protection. Koguo no nyende mũndũ agerie gwĩka ũguo na nĩgetha akĩone atĩ nĩ ũhoro wa ma atĩ no tũkorwo tũgĩteithĩka andũ arĩa mũno tũrakorwo tũgĩkĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo ashwagandha. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ na makunũ meho, na ngwĩciria makunũ macio nĩ gũthira mathirĩte, metagwo astragalus. Astragalus rĩu nĩ ikunũ rĩa Mũcaina, na Mũcaina nĩ endete ikunũ rĩu mũno, nake Mũcaina ahana mũhĩndĩ na ashwagandha arĩ ta ndawa. Astragalus nĩ ndawa cia no tugire cia China kana Chinese, na kĩndũ gĩothe kĩragĩteithia mwĩrĩ wa mũndũ, gũtirĩ mwĩrĩ na mwĩrĩ. Koguo nawe no gwĩkora hihi aitũ nĩ kwaga magĩre bata wa makunũ na makĩaga gwĩka research kana kũrũmĩrĩra nĩgetha mone the benefits, no korwo hihi mangĩtuĩkaga ma Kenya. No korwo makunũ maya, no korwo mũmera ũyũ tũreta astragalus Kenya ũngĩtagwo ũĩkaine ta ndawa, na rĩu nĩ ũndũ wa andũ kwaga gũkorwo magĩkĩrũmĩrĩra, nokĩo tũragĩkora atĩ tũtiũĩ, ona ingĩ tũtiũĩ nĩkĩ, na rĩu mĩĩrĩ itũ nayo ĩgagĩtuĩka ya gũkĩrwaraga bila sababu. Mũndũ akagĩra ũrakomire wĩ mwega nĩ ũrwarire, ũgĩũkĩra kĩroko na ũrakomete wĩ mwega, kana nĩ watinda wĩ mwega ithaa rĩa thinacara kana thaa ĩmwe nĩ ũrwarire. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, immune yaku ndĩrahota gũkũ protect, na rĩu we ũbatiĩ gũikara hakuhĩ na ndagĩtarĩ nĩgetha agaikara agĩkũmonitaga, kana ũikare ũkĩnyuaga ndawa nĩgetha ndawa i-protect mwĩrĩ waku, tondũ angĩkorwo immune yaku ndĩrahota kũgitĩra mwĩrĩ nĩ ũgũikara ũkĩrwaraga na ũgakĩrwara na njĩra ya raithi mũno. Koguo mũmera ũyũ tũreta astragalus nĩ mwega na ũhoro wa kũ-boost immune, na nĩ mũmera ũkoretwo ũgĩkĩhũthĩka mũno, na ataaramu magakorwo makĩwona kana scientist makĩwoya ta immune booster, na nĩ kĩrutaga wĩra wega mũno ũhoro wĩgiĩ
thigari citũ cia mwĩrĩ kana white blood cells ũhoro wa gũciteithia kuongerereka na ũgakorwo atĩ mutumia kana nĩ mũthuri nĩ marateithĩka na mũmera ũyũ turawĩta astragalus. Mũmera ũyũ nĩ ũkĩrĩ na compound tũgĩtaga anti-inflammatory properties na nĩ ũkĩrĩ na anti-agent na nĩ mũmera wa bata mũno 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 korwo o mũndũ no akorwo akĩũria na kũrĩa ũrĩ na wĩkuo nĩ wendagio ona ithuĩ no tũkoragwo naguo na nĩ tũĩ atĩ nĩma nĩ kĩndũ kĩa bata. Ũngĩhe mũndũ ũramenya atĩ mũndũ ũikaraga hĩndĩ ciothe nĩ ararwara nĩ kuga atĩ nĩ ũgũtũma mwĩrĩ ũcio kana DNA ya mũndũ ũcio yambĩrĩrie kuga niĩ ndiaciarĩtwo ndĩ mũndũ mũrwaru na niĩ ndiaciarĩirwo atĩ ndũre na ndwari, niĩ nĩ ngũhona. Na nĩ ũkuona atĩ mĩmera ĩno nĩ ya Ngai, ona kũhona no kwa Ngai, na no kĩo Ngai nake akĩrehire mĩmera ĩrĩa ĩteithagia andũ. Koguo kĩrĩa kĩrabataria andũ aitũ nĩ kũmenya ũhoro wa mĩmera ĩno na kũmenya the benefits, tondũ andũ nao nĩ mendaga kũmenya ndarĩa gĩkĩ ngũteithĩka nakĩ, kana mũndũ nĩ endaga kũmenya atĩrĩrĩ biacara ĩno ũranjĩra ndute rĩ niĩ ta mũndũ rĩ ngũteithĩka nakĩ. Na nĩkĩo ũrona ona ma-society maingĩ ona andũ aingĩ kĩndũ atarabenefitĩka nakĩo akĩhana atĩ gũgĩtiganĩria. Nĩ harĩ na ũhoro wĩgiĩ makunũ twĩtaga rhodiola. Rhodiola metagwo rhodiola rosea. Rhodiola rosea rĩ moĩkaine ta kuongerera nĩ mongagĩra stamina na magakorwo makĩnyihia ũhoro wa mũndũ gũkorwo arĩ na anxiety, na no macokaga ningĩ gũkorwo reduce cortisol. Koguo cortisol ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩtuĩka nĩ kwambatĩra, na cortisol mũthikĩrĩria wakwa ũkorwo nĩ ũkĩmenya nĩ hormone na no macokaga magatũma mũndũ atige gũkĩenda indo cia maguta ũrĩa kũrĩ andũ mendete mũno mũno ngarango, kaigua ũrenda kũrĩa irio ciĩna maguta, kona kwĩ mũndũ ũrenda tu kũrũma nyama harĩa maguta marĩ, kũrĩ andũ mendete kũrĩa maguta mũno. Nĩ craving na craving ĩyo ti mũndũ ũcio ũrenda ũrĩ thĩinĩ wake. Koguo rhodiola rosea nĩ kũhota gũkweheria craving kana tama ĩyo ya gũkorwo ũkĩenda kũrĩa maguta mũno kana kũrĩa nyama ciĩna maguta mũno. Konaga nginya kũrĩ andũ magũthaga ihĩndĩ agucie tombo tondũ we nĩ arenda ũhoro ũcio wa gũkĩrĩa maguta. Koguo ũhoro-inĩ wĩgiĩ rhodiola rosea magakĩrĩka nĩ makunũ mega na generally kana general health nĩ magĩrĩire kũrĩo nĩ mũndũ wothe kuma kũrĩ mwana nginya mũndũ mũgima. Nĩ kũrĩ mũmera ũngĩ twĩtaga holy basil. Holy basil nĩ mwega mũno, nĩ herbs, ũtaragwo nĩ herbs na nĩ ndawa kana nĩ thiru icio ona icio nĩ ithirĩte. Nĩ mũmera na nĩ koragwo na compound twĩtaga eugenol. Eugenol nĩ ĩrĩa ĩkoragwo he maguta ma cloves kana cloves, mũmera ũrĩa twĩtaga cloves nĩ ũkoragwo na eugenol, na eugenol nĩ compound njega mũno ĩtũmaga mũndũ yeherie inflammation, yeherie infection, yeherie nginya mahira. Koguo andũ arĩa magĩaga na ũhoro wa ũimbu makagĩa na infection makaimba ini ciao kana kĩni nĩ ũndũ wa igego irwaru, mangĩkorwo nĩ marahũthĩra holy basil mũno na nĩ ahũthagĩra holy basil, nĩ kuga atĩ mwĩrĩ wake wĩna ũigĩrĩrĩki wa kwĩrũgamĩrĩra, atĩ ndũrabatara no nginya ũthiĩ ũgethe antibiotics, ndũrabatara gũthiĩ gwetha ndawa nĩgetha ũhũrane na inflammation. Mwĩrĩ waku nĩ ũkũhota kũrũgama. Na mũthikĩrĩria wakwa, holy basil nĩ mũmera na nĩ mũmera nĩ irio na no ũcirie o ndagĩka o yothe. Koguo no ũhũthĩre mũmera ũcio, no wĩkĩre irio-inĩ, kũrĩ andũ mekagĩra maĩ-inĩ na andũ nĩ marĩaga na magĩteithĩka. Compound ĩno tũreta eugenol nĩ njega na ũhoro wa gũgĩtũma mwĩrĩ waku improve ya immune. Koguo immune yaku ĩkagĩa na hinya na koguo bacteria iria njũru cigakorwo ikĩhotwo na bacteria iria njũru igakorwo itirĩ na hinya. Koguo nĩkĩo ndoiga ũhoro-inĩ wĩgiĩ infection, ũhoro-inĩ wĩgiĩ dental issues nĩ njega mũno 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 mũno. Na koguo ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ igakorwo nĩ ĩteithagia andũ tondũ nĩ ĩrĩ na nĩ ĩkoragwo na
antioxidant properties na nĩ njega mũno na ũhoro wĩgiĩ general health na ningĩ nĩ njega mũno na ũhoro wĩgiĩ hormone ĩno twĩtaga cortisol na nĩ gĩtũmaga nĩ kĩbalancaga activities thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũkoragwo na activities nyingĩ mũno na no ciendaga kĩndũ gĩgwĩtwo balance na nĩ icokaga igagĩteithia mũno ũhoro wa andũ arĩa makĩrĩagwo nĩ mĩtwe na igagĩtũma mũndũ ndũngĩcoka kũrĩo nĩ mũtwe rĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ marĩagwo nĩ mĩtwe ona makĩnyua ndawa magĩkoraga hihi thutha wa mathaa merĩ mathaa matatũ nĩ ararĩo nĩ mũtwe. Koguo mũmera ũyũ tũreta Holy Basil nĩ mũmera mwega mũno mũno makĩria. Nĩ harĩ mũmera ũngĩ tũreta Bacopa Monnier, wĩtagwo Bacopa Monnier. Monnier nĩ BACOPA MONNIER, Bacopa Monnier. Mũmera ũyũ nĩ mwega mũno na nĩ mũmera mũno ũkĩonekaga kũrĩa India na nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ mawega maingĩ na chemicals cia mĩthemba mĩingĩ cia gũteithia mwĩrĩ na nĩ ũrĩ na compound imwe twĩtaga bacosides na nĩ gĩtũmaga mwĩrĩ wa mũndũ ũkorwo ũkĩoya kĩwango kĩa immune kana hinya wa mwĩrĩ waku ũkorwo ũkĩoywo ũkĩgĩa na hinya wa kũfight na mĩrimũ na no ikoragwo ĩkĩregulate immune yaku wega na mwĩrĩ waku ũgagĩkorwo atĩ nĩ ũrakorwo ndũragĩa na mathĩna ma stress na ndũrakĩgĩa na mathĩna marĩa magĩtũmaga makĩgiragia mũndũ agakĩigua atĩ mwĩrĩ waku nĩ ũtuĩkire acidic, mwĩrĩ waku nĩ ũgeire na moritũ ma mũtũrĩre na kwoguo ũgagĩkoragwo hĩndĩ ciothe wĩ mũndũ mũkenu na mũndũ ũraigua atĩ ndarabatara Panadol, ndarabatara any painkiller, ndarabatara ndawa ya homa na rĩu ũhoro-inĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mwega mũno. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ memory nĩ njega mũno, nĩ kũhota kũ maintain memory yaku wega na ũgakwehereria tũmathĩna tuothe tũngĩkũrehere tension na ũgagĩkorwo atĩ nĩ ũndũ ũgĩkoretwo ũgĩkwo ũtabiti na ũgakĩonania atĩ nĩma Bacopa Monnier ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa ũgima wa mwĩrĩ. Na ningĩ nĩ harĩ na makuno megũgĩtwo cordyceps na cordyceps tũkĩrĩ namo haha. Cordyceps namo nĩ makuno nĩ ngoragwo ngĩra andũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ memory, nĩ ma-improvaga memory ya mũndũ, brain power, ma-improvaga memory ya mũndũ. Makuno maya nĩ marĩ na ũhoro wa kũgitĩra mahũri maku kana andũ arĩa mũno makoragwo na mathĩna ma allergy kana asthma. Rĩrĩa aranyua makuno maya angĩtuĩka nĩ arĩnyuaga rũcinĩ akanyua mathaa mũgwanja na akanyua hwaĩ-inĩ, atigane na iria, atigane na macani na atigane na cukari, nĩ kuga atĩ nĩ ekũninĩrwo thĩna ũcio wa mahũri na mahũri make makoragwo makĩhihia rĩera wega, mahũri make magakorwo matirĩ na makorora, mahũri make magakorwo atĩ nĩ marahota kuoya rĩera na rĩera rĩu rĩgagĩtonya thakame-inĩ. Mũthikĩrĩria wakwa, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta rĩrĩa ũraigua mũndũ nĩ araga rĩera rĩa kũigana. Koguo cordyceps nĩ mũmera mwega na nĩ mũmera ũteithagia nginya andũ arĩa mateng'agĩra, tondũ waigua ũrĩa ũrakĩhingũra tube thĩinĩ wa mahũri maku ũgakwehereria ikorora iria ikĩgirĩrĩria ũgĩe na rĩera rĩa kũigana. Koguo andũ arĩa mateng'eraga ihenya nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na ũngĩmenya nĩ ũteng'agĩra, ũngĩmenya nĩ wĩkaga exercise, ĩtagiaga cordyceps gaka ũgakanyuaga rũcinĩ, ũgakanyua hwaĩ-inĩ, kũrĩa wĩkĩrĩte, kũrĩa ũnyuagĩra cai ũnyuage cordyceps. Na rĩu ningĩ wanyua cordyceps nĩ ĩrĩ na anti-aging, koguo nĩ gũtũma nĩ gũ slow down ũhoro wa aging, ũkũre kahora na rĩ ũgĩtũra tũre matukũ maingĩ gũkũ thĩ ĩno waheirwo nĩ Ngai. Koguo in common nĩ atĩ cordyceps nĩ irio na no irĩo nĩ mwana o nginya mũndũ mũgima. Nĩ harĩ makuno mangĩ twĩtaga reishi, na reishi nĩ makuno mega mũno na Japan nĩ makĩũĩkaine. Japan na andũ metagwo Chinese, andũ arĩa ũkĩũĩ magagĩtwakĩra barabara, thiti andũ ogĩ tara wa engineer
arora ma engineer mabarabara Anto modo to nini acio gitwiria ni kuria cordyceps na kuria ashwagandha na kuria reishi kwa jero ino kwa ne roka we mugithie gwitia indathi na cai mugate o shabacie na cai we ukuigwetia ashwagandha etie cordyceps etie reishi etie ganoderma we nawe haha we no mesafasi ni indathi na cai na ngima riu ugituika we ni guthie guthondeka bareo gwiciria ndiwe ko bare hana ngima kumenya bareo ucio ni horo ungikorwo wi muritu muno tondu ni urabatara mundu uri na mutwe mwega na koguo angikorwo ithuĩ tukwenda tutuike andu akugia na meciria mega andu matekugia na uhoro wa tulia kira gitwagereire ya meciria andu meri na bata na gutura matuko maingi matae gutembau andu megukura akimenyaga muriu ni oka akiroraga kona uria ni mwari wina miaka igana ni uramenya ithe ura ti nduta eni ugakimenya ugakikura na andu no ugaithura matuko macio na gikorwo ni ukehera thi ndugakorwo na horo ucio wa gutuika ati ireko nduri nacio koguo ungikorwo ni ukuria ashwagandha na ukorwo ni uraria cordyceps na ukorwo ni urahuthira reishi uguo ni kuga ati ni ukuheo assurance ati mundu ucio egukura wega na akure kahora ego ti atengere akure kahora na akure ari smart na gukorwo wi smart mutwe ni kuga ona mwikirire waku wa nguo ni uri ukorwo ukionania na mundu ona nakura atia tuonaga mundu wi smart tuonaga mundu mutheru tuonaga mundu umenyagirira tundu twake wega mundu iga tundu twake wega ona mundu wi turiko ti mundu hinyererekete meciria uguo ni kuga ni guteithia nginya uhoro wa brain na brain cia kuiga korate ni ira gituika ni igukura tondu brain ikira gukura ukoragwo uri ugwati tondu brain ni githiraga na brain yakua ikuraga ingi koguo brain ni ikuraga yakura igathondekwa ingi na oguo noguo nayo ngothi igikuraga ngothi ni iguru ni ikuraga na yakura mwiri ni uthondekaga ingi koguo tugaikoragwo ati ni turarimindwo every time tukoragwo tukirimindwo koguo ni njugaga mundu akoragwo agithondekwo mweru ugithie mieri iri ukoragwo wi mundu mweru na ugakorwo ati ritho riria urari naryo ni rieru ugakorwo ihindi riria urari naryo koguo tukiingira miaka iri mundu akoragwo indo ciothe nacio ni kindu kieru koguo o uguo noguo nacio brain ithondekagwo koguo mahinda maria turona mundu ni aragia na memory loss akoragwo ari ugwati na riria turona mundu akigia na dementia uguo ni kuga brain ciake ni irakua na itira replacewo brain ciake ni irarwara na itiragithondekwo na ri mundu cio twakenda tukimenya niki giki araga thiini wa mirire yake nigetha atuike ni agakinya hau na makuno ma maretwo reishi ni mega muno ni ma improveaga uhoro-ini wigie hormone iria iroraga tensions kurora tension yaku koguo nuona mundu ena ma tension make ukakeigua wega na makuno maya no magiteithagia uhoro wigie cortisol hormone reishi koguo makuno maya maretwo reishi nimo maya muthikiriria gwiciria hihi mundu uria utarakimona ni makuno mega muno nimo maya na ni makuno mega na makuno maya macio maretwo reishi ni magitumaga o mundu atuike ndari na stress ndari na depression koguo andu aria makorwo na stress andu aria makorwo na depression mundu uramenya ni arakaraga raithi ni arakaraga na ihenya no ndimurie ahuthire makuno maya ma reishi na nigetha ona meciria make na no uhuthire meri no uhuthire cordyceps no uhuthire reishi ka alternate koiga rucini no ukinywe cordyceps hwaini ukinywe reishi na ungikorwo ukinywa guo na ni uranywa ashwagandha uguo ni kuga ni uramenyerera uguo ni kuga ni uramenyerera tombo waku na tombo tondu ni waigua adaptogen iroragwo uhoro wigie mwiri waku wi wothe koguo uhoro wa gukimenyerera brain uhoro wa kumenyerera tombo waku ni kindu kia bata muno makiria koguo uhoro-ini wigie adaptogens ni teithagiriria muno miri no itu gukopu na maundu maria matuthirurukeirie mari stress mari itangiko
marĩ ndũmĩrĩri cia thimũ, marĩ kwĩrwo atĩ nĩ gũthire, marĩ kwĩrwo ng'ombe nĩ ĩkuire, marĩ kwĩrwo mũndũ nĩ akuire, tondũ ona mũndũ eragwo bara, ona ũcio ũrerwo na maũndũ mangĩ, na ũgakĩona mĩĩrĩ nĩ ĩrahinyĩrĩrĩka, na ũhoro ũcio wa kũgĩa na ũkaga hinya, ona kũrĩ andũ meragwo mũndũ akagwa. Koguo angĩkorwo nĩ ũrĩ na adaptogen njega thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, nĩ kuga atĩ nĩ ũkwĩrwo kĩũndũ kĩnene na ndũgũtĩra rũgendo rwaku, ũrĩa ũgũthiaga ndũgũcenjia, na ũgakĩigua mwĩrĩ waku nĩ wahota kũhandwo mathĩna macio maraingĩra, tondũ twende kana tũtiende, kwĩ maũndũ tũtangĩhota kũgirĩrĩria. Ndũngĩgiria kũhũrĩrwo thimũ wĩrwo nĩ gwathiĩ, maũndũ marĩa matũkoraga, maũndũ marĩa mahanĩkaga gũtirĩ mũndũ ũkoragwo aikĩtie application, nĩ gũtuka gũtukaga, gũgakĩa, ũgĩkorwo ũkĩhũrĩrwo thimũ ya kwĩrwo ũndũ. Maũndũ macio nĩmo marabatara atĩrĩrĩ, andũ nĩ makĩrie wega, andũ nĩ marĩe makunũ nĩgetha tũgĩe na compound ici cia adaptogen, nĩgetha ihote gũtirĩrĩra mĩĩrĩ itũ, nĩgetha kũrĩ na moritũ, kũrĩ na ndũmĩrĩri nditũ, tũrĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra covid, tarĩ ũguo kũrerwo kwĩna covid, andũ nĩ mekũgĩa na hinya mĩĩrĩ yao, na andũ nĩ mekũgĩa na courage o ya gũthiĩ na mbere ona kũrĩ ona covid. Kaba we ũiguage nĩ kũrĩ na covid, no we ndũrarwara, ona gũkorwo onake Ngai nĩ akoragwo mũno agĩtũteithia ũhoro-inĩ ũcio. Ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ, nĩ wega mũno hĩndĩ ciothe gũkorwo ũkĩmenya atĩ mũrĩre waku ũkĩrĩa rũcinĩ ũrarĩa irio igũteithie nakĩ, tondũ njugaga andũ aingĩ matirĩ ciĩkagĩra mathabu, na andũ aingĩ maroraga shortcut, ũkona we wanyita kĩmũgate nuthu na gĩcai ũguo nĩ kũhĩtũkĩra, na ndũnamenya kĩrĩa kana consequences ya kĩrĩa ũkwaga thutha wa kũrĩania indo icio. Nĩ wega gũtukania makunũ, ongorwo nĩ acwagatha, tukania acwagatha, ũkarĩa acwagatha rũcinĩ, kana no ũmĩrĩe thaa 7, mahinda mangĩ ũrĩe cordyceps, mahinda mangĩ ũrĩe irio cigwĩtwo reishi. Na gĩtũmi kĩrĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩathire na mbere andũ magĩtuĩka ona marĩkuaga na mĩaka 70, mĩaka 60, atĩ rĩu mũndũ akuĩte na mĩaka 70 no arerwo no mũkũrũ. Rĩu nĩ kuonania tũngĩthiĩ ũguo tũthiĩte, andũ nĩ megũkinya andũ makuage na mĩaka 50, atĩ mũndũ wa mĩaka 55 nĩwe mũndũ ũrĩa ũroneka mũkũrũ mũno, tondũ niĩ njũĩ mĩaka ĩyo ya mbere ya 70s gwakoragwo na andũ akũrũ mũno, andũ aingĩ, athuri aingĩ akũrũ, o wathiĩ rũgongo waringa rũĩ ũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũrakora ona maguka na macũcũ nĩo mekũu. No ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ aigana kwanyu, cũcũ mũkũrũ tũrenda kũgweta, ona reke twambe tũtweherie mĩaka 80, reke twĩkĩre mĩaka 90. Andũ 90 rĩ, akuma 90 gũthiĩ na rũgongo rĩ nĩ aigana, na mathiĩte manyihĩte. Maranyihio nĩkĩ? Matiranyihio nĩ njĩra ĩngĩ, maranyihio irio iria tũrarĩa, ngano ĩyo tũgwetaga haha o hĩndĩ, na we ũkaregana na niĩ ũkoiga ũkorete ngano ĩkĩrĩo, we ũkaregana na niĩ ũkoiga ũkorete cukari ũkĩnyuo na ndũthũkagia mũndũ. Andũ arĩa a kũrĩa rĩ, kũrĩa na ndiũĩ kana nĩ kwarĩ cukari, cukari ũtũnyuaga refined sugar, ũcio nĩ cukari woka thutha, na cukari wa hĩndĩ ĩyo ndũhana wa ũmũthĩ. Ngano ya hĩndĩ ĩyo tĩri witũ ndwarĩ mũthũkie, koguo environment nĩ yathũkire, andũ nĩ marehire ndawa kana fertilizer ciĩrĩ na chemicals iria itũmaga minerals ici cia tĩri ikorwo cigĩkua, koguo tĩri witũ ũgakorwo nĩ empty. Koguo wathiĩ ngano-inĩ rĩ, wetha kĩndũ kĩngĩgũteithia rĩ, ũrakora kũu no calories, na calories icio ũrona thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũcio ĩ thĩinĩ wa spinach, na spinach magacoka magagũkuĩra minerals nyingĩ, thĩinĩ wa matharũ, na matharũ magacoka magagũkuĩra minerals nyingĩ ona vitamins. Koguo ĩ, angĩkorwo kĩrĩa kĩragũteithia no calories rĩ, ũcoke ũhũnio nĩ calories theri ĩ, ũguo nĩ kuga mwĩrĩ waku nĩ ũgũkorwo wĩ na excess, na nĩkĩo ũrona andũ magĩgĩtunguha. Koguo ũrĩa ũratunguha na ũrĩa ũranegena atĩ nĩ arongerera kiro, nĩ atige kũnegena, nĩ ambe arore irio iria ararĩa, tondũ rĩrĩa twarĩa irio cirĩ na calories na nĩcio tũrarĩa tũkahũna, ũguo nĩ kuga mĩĩrĩ itũ nĩ gũkorwo ĩna excess. No ta kũndũ gũthiĩtwo maruga, gũkarugwo irio nyingĩ, gũkarugwo irio nginya iratigara, koguo nĩ gũtemũrĩte irio. Mĩĩrĩ itũ ndĩrĩ ciara ingĩ, mĩĩrĩ itũ no ĩthondekire maguta,
na maguta macio rĩrĩa maingĩha mũno magatuĩka thĩna wa mĩĩrĩ ĩno itũ. Koguo mũthikĩrĩria wakwa, ũhoro wa kũrĩa wega ũcio matiagĩrĩire kwarĩrĩria na mũndũ ũrenda gwĩthũkia na irio, reke ethũkie we mwene, tondũ ũhoro wa mũtũrĩre mũndũ okage wiki ona athiaga arĩ wiki. Thibitarĩ ũngĩona mũndũ agĩtwarwo atwaragwo we wiki na mũndũ arwaraga rĩake. Koguo ũhoro-inĩ wa gũikara wega rĩ, ũngĩgĩikara wega rĩ na ũikare wĩna health njega nĩ ũndũ wa mũrĩre rĩ, we nĩ ũraiga ndũkũnyua njohi, we nĩ ũraiga ndũkũnyua mbaki iria iranyuo nĩ andũ, we nĩ ũraiga ndũkũnyua vangi kana nyamũ irio cia gũgũthũkia. Ona ngano ĩyo rĩ ti ũrogi, no mĩrĩre rĩmwe kiumia angĩkorwo hihi no nginya kũrĩo. Ona mĩaka ĩngĩ ĩho ĩ, ngano ĩno yarĩagwo December na andũ makamĩrĩa mũno, andũ marĩa nginya na mũndũ akahũhita, no nĩ ararĩa na hinya tondũ nĩo yagacoka kũmĩrĩa rĩngĩ thutha wa mĩeri 12. Koguo ĩ, mĩeri ĩno 12 rĩ, aigakinya mweri wa 11 rĩ, ndakoragwo ena kĩronda, ona mwĩrĩ wake ndwakoragwo ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩ wagĩte kĩndũ gĩgwĩtwo na, kana akahananio na mũtumia, tondũ atumia hĩndĩ ĩyo magĩa na nda nĩ mathiaga kwaria ũtukũ kũrĩa mahiga, tondũ calcium nĩ mambĩrĩrie kũgayana mwana, na rĩu calcium ĩgũgĩthiĩ thĩ rĩ, mwĩrĩ nĩ ũgwĩtia. Mwĩrĩ ndwaprayaga high carbohydrate food, koguo ithuĩ nĩithuĩ tũũhĩaga, na ũngĩaga kũũhe mwĩrĩ ona nĩ gũkena ũkenaga. Na nĩ njugaga hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũrarĩa irio ici itekwendeka, tondũ andũ nĩ mendete irio cirĩ na mũrĩo mũno, rĩrĩa andũ mararĩa irio ici itekwendeka, wangorwo nĩ ini rĩaku rĩiguaga wega mũno, ũrĩte ndimũ kana lime kana ibabaĩ, inanathi, kĩndũ gĩothe bitter kana aloe vera juice, icio nĩ irio bitter, irio itangĩrĩo rĩngĩ no nĩ ciana ici citũ. Na rĩrĩa warĩa indo icio ĩ, ini rĩaku rĩkenaga mũno rĩgakũhũrĩra rũhĩ, kidney yaku nakĩo ĩgakũrĩa ona rũciũ ũgakorwo ũguo, no tondũ tũtiguaga na tũtithikagĩrĩria mĩĩrĩ itũ, tũrenda ũcukari mũingĩ ũrĩa ũranegenerwo nĩ kidney, tũrenda iria rĩingĩ rĩrĩa rĩrathondeka maguta maingĩ na tũtirĩ na ciara cia gũte. Koguo kĩara gĩaku kĩa mbere nĩ nda, na maguta maya maihũra nda macokaga magathiĩ, marũme magĩtwaragwo harĩa ngata-inĩ na matumia magatwarwo gĩcoka-inĩ. Maguta macio magĩtwarwo haha na marĩa mangĩ magĩtwarwo haha, nĩ kuga nĩ maihũrire kũrĩa, na rĩu gũkũ gũtirĩ kanjũ ũthiaga kũrogota waste, tondũ rĩrĩ gĩkĩonaga rĩrĩ gĩko kĩngĩgia handũ rĩ, ona gĩtũmagĩrwo karagita, nĩgetha karagita gacũkũre kaigĩre rori ĩthiĩte. Mũthikĩrĩria wakwa, tiga andũ arĩa hihi makĩrĩ mabũrũri marĩa makũrĩte wega atĩ nĩ megũthiĩ mekwo surgery akĩrwo nĩ arutwo kiro 20, tondũ gĩkoragwo gĩ gĩko, maguta macio makoragwo marĩ gĩko, makoragwo marĩ toxic, koguo nĩ kĩndũ gĩtagĩrĩirwo gũkorwo kĩ mwĩrĩ waku. No mwĩrĩ waku ũigaga nĩ ũndũ wa kwaga wĩki, tondũ we nĩwe uwĩthie mũrĩre ũcio thondeke. Rĩrĩa ũrarĩa high carbohydrate food, high level ya glucose yumanaga na high carbohydrate food, koguo rĩrĩa warĩa icio rĩ, cukari waku rĩ ũgathiĩ kũrĩa igũrũ, ona ũngĩkorwo ndũrĩ mũrwaru cukari. Koguo kĩrĩa ũgwĩka, ũkuona wambĩrĩria kũimba na wambĩrĩria kũneneha, ũgĩe nda, ũkĩgĩe ngata, na ũgĩe na icoka. Na nĩ ndĩkĩmwĩraga maita maingĩ atĩrĩrĩ, o ũrĩa ũrona ũkĩneneha rĩ, o ũrĩa ũrona ũkĩneneha rĩ, menya mũtũrĩre ũrĩa Ngai akũhete wa mĩaka 100 naguo nĩ wambĩrĩria ningĩ gũcoka na kũrĩa 90 ũrorete 80, itoĩ kana nĩ ũgũcokio 60. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũhane ũguo rĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũhane ũguo rĩ, ũrahana ũguo tondũ mĩrimũ ĩrĩa ũgũkora kũu mbere, blood pressure nĩ ũgũcikora, blood sugar nĩ ũgũcikora, na rheumatoid arthritis ona arthritis nĩ ũgũcikora kũrĩa mbere. Koguo nĩkĩo ũrakĩrwo atĩrĩrĩ, o ũrĩa ũrona ũgĩtunguha, menya naguo mũrimũ wa cukari ũrenda uongerere, o nginya ũgathiĩ handũ, ũkaigua nĩ ũrakĩrĩthĩra sweetness, nĩ waigua ũgĩkĩrĩthĩra kũrĩa ona mbovu rĩtarĩ maĩ. Na ti kĩndũ kĩngĩ, tondũ nayo ngoma nĩ yũkaga na njĩra ĩyo, nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩa irio nyingĩ, ũgĩe na excess of calories, ũgĩe na excess of glucose, nĩgetha maguta mathondekwo maingĩ, tondũ nake caitani target yake nĩ wehere thĩ na ihenya. No nawe ndũramenya, ũrona ũkĩongerera weight, na nĩ ngenagio nĩ andũ arĩa manegenaga, makiuga rĩu ngwĩka atĩa,
ni ndirenda ku reduce weight na wathi kwenda gitari akwira atia ngeria gwika atia ni turana gacukari ni karagucema iya karagwe rima koguo the more you gain miaka yaku ya gutura nayo ni uranyihia no utangenda gutura miaka mingi hakuna mtu gutire mundu utangenda gutura thi ino koguo ri rekei turi irio ciri na fiber na irio ciri na fiber ni ya mboco ni ya matharu ni ya spinach na andu marie ngwaci nduma irio ciri na fiber ati ni ihota gu slow down githii gitu ya guthia irio koguo calories karia karoima tutire hindi turigia na excess ya calories karia karoima ona niko karatumika na guthirurukia githii giki kirathia irio koguo tukirikia guthia irio kana nda citu ikirikia guthia irio tutirikorwo na excess ya calories na twikite oguo ni tugutuma mwiri itu yage kuiga maguta macio excess na ti tugutuma mwiri itu ikorwo iri more healthier ona mĩĩrĩ itũ ikorwo ni ratuhe miaka iria Ngai atuheire Ngai akorwo akuheire miaka 90 ati no yo ratara na miaka yaku ndinathuka koguo ni ngiuga ati Ngai ni aigagirwo kigenyo akirwo ni arendire mundu nginya aramuoya tima tondu korwo no urie wega uikare na muikarire mwega ni ugutura miaka mingi tari uguo makidi ungeigira munyuire wa joy nawe ndirona ni ugutura thi muno amen wigire minyuire ya kunywa njohi ya kunywa vangi ya kunywa drugs ndungikara ugukwa tene utige twana twaku twi tunini hau ti Ngai woka na ti Ngai wenda makidi Ngai angikwenda ungitura no accomplish iroto ciaku ciothe cia gukinyira andu toguo unginyirite ngakinyiria ndumiriri kuri andu tutaronana na nukoraga andu aingi ukamakinyiriria no gakinyia ndumiriri ciao ucio niguo wira uria Ngai angienda uture miaka mingi nigetha urute wira mwega na ngwiciria gukinyia topic yakwa hau onginya muthenya ucio ungi turikorwo tugikiaria riu andu aria magikenda gukinyita namba yakwa ya thimu ni 0721 821 348 0721 821 348 na indo ici sorry ni heke ndite kwenda kuriganirwo haha ni hari na macani na macani mari mega muno ni ndiariria uhoro wamo tondu kahinda gakwa ni gathira macani mari magutuma ni makuhura maguta macio twagweta maria menda maguta maria twakiuga matikite ngata maguta maria twakiuga makiri haha na tugikiona mundu kuhota guturutira magutari ona korwo no tuone mukanju kuhota kuingira turutire maguta mayari naguo tugikena muno na niyo tugikiuga atiriri guthambia mwiri koguo macani maya maretwo bio 1 bio 2 macani mega na ni macani makihana macani mangi no makiri na utiganu uhoro-ini wa kuhithia cukari uhoro-ini wa kuhura maguta na kweheria maguta koguo nginywa maguta maya nduri hindi ukanora ona ndukongerera kilo ona watura miaka mingi Thank you so much ukone kwa nutritionist James Njogona mwena wa Thika Kenya building second floor na ikoragwo haha Naivas ndekire hare opposite tikwitu next building etagwo Kihanya building second floor room number 207 ni ukomokoragwo uko na ni office nene by the way nene muno ngirora ria bangitwo ri na rumu nyingi muno ya mbere ya kere 1 2 3 4 kido 16 riu ndi nyingi na o kindu kina ni irio thari cikundu guku na waikara ukimenya wakaku riu namba ya thimu ndugicokerera ndagitari nigetha namba ya thimu ni 0721 821 348 thank you email ni James abrendi na small letter james.jogona7796@gmail.com thank you so much na delivery ka kundu guothe nginya moja wa bururi by the way ni akumutumira mwe kuria muri Spain USA UK kuria guothe muri na no eka kindu ta consultation thimu-ini koguo riu aikowe handu hanene to nginya tinde yoka to guku ni kuhigeri no kuhura thimu geka atia na maundu makwa me mathaka muno thank you so much continue subscribing continue liking my posts and my videos keep sharing commenting and all that nigetha riri tuthie kunene ukoyoga ciana mundu ungi ona no tigire cucu wanyu ekerora video teno ateithike akowe ni bufuro wathi kuria ni imagine no amutigira video teno erorere we okaria bufuro na message uranyo akerorera akaria ndoma agateithika thank you so much nginya hindi wege ni DJ Makti na nutritionist James Njogona bye